Akiaria hindi ya mucemanio wa kubanga uria njui mugwanja kaunti-ini ya Tharaka Nithi guthaitirwo niguo itikahwe, murugamiriri wa mitaratara ya guthaitira mimera mwena wa Meru Joel Kithure niaugite hari bata wa guthaitira maria maturigiciirie amu nimo manyitĩire njui iria iheaga andu mai. Watu wote, mashirika na pia serikali tufikirie ya kwamba ili janga ni letu, na ili janga tusipojipanga saa hizi itatupanga. Ningĩ nĩorĩtie utemi wa miti ni arimi kũramatwo kwaga ũguo thĩinĩ wa mĩaka 10 ũkĩte gũtigũkorwo na rũĩ rũgũkorwo kuo bururi-ini. Kama miaka 50 kwenda 80 ni kama hakutakuwa na maji, ni kama hatutakuwa tunapanda chakula na ime, kwa sababu maji yote, mvua itakuwa imepungua, maji itakuwa imeisha kwa mito. Kithure nĩorĩtie thirikari nene na iria cia kaunti kũnyitanĩra harĩ waki wa ndemu cia kũgetha maĩ maria marĩhũthĩkaga harĩ ũrĩmi rĩrĩa gwatiga kura. Na tujue ya kwamba zile mbinu ambazo tunaweza tumia saa hii ni kujaribu kutengeneza mabwawa kubwa, ile ambayo mvua ikinyesha inaweka maji, wakulima wanatumia kwa kulima. Nakuo kaunti-ini ya Taita Taveta rũhonge rwa kũramata mĩtitũ nĩ rũtũgĩirie makinya marĩa kaunti ĩyo ĩtacũkĩtie harĩ kũramata mĩtitũ, rũkiuga mĩtitũ mwena ũcio nĩ mĩige wega. The threat of fire still remains high, and it is important that we work as much as possible with the communities and the CFAs in sensitizing members of the public about fire. Oho rũhonge rũu nĩ rugĩte atĩ nĩ rũkũheana mbegũ makiria ma milioni 1.5 kũrĩ arĩmi nĩguo mahande kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. This forest is beaconed, it has been surveyed, but we also know that other forests within the county have not been surveyed, and we need resources to do that. Nĩ rũthiĩte na mbere na kuga maabithaa makiria rũhonge rũu nĩ megũkinyio mwena ũcio nĩguo gũteithĩrĩria thirikari ya kaunti ĩyo gũtwarithia na mbere wĩra mwega ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Kamau wa Mwangi.